mbere twambe tuguthuke guku kia matawa ni amu ndiramenyithia ati mwandiki witu wa mohoro Muthoni wa Gacathi ari guku kaunti-ini ya Nairobi na ari na gikundi kia mbeu njithi aria nao hihi turenda gukorwo tukiigua nao uge wao ni uriku makiria horo wigi uhuthiri wa nenda cio kinyaniria makiria ukiririkana kaunti-ini ya Nairobi niyo hihi tungiuga niyo ikoragwo iri ngoro ya bururi ona makiria nikuo hihi tungiuga gikiro kia iguru kia nenda ihuthikaga na undu munene. Mundu wetirwo Muthoni aiko ni uranyamukira uge wa mbeu njithi wa kaunti ya Nairobi ni uriku? Thengio muno Gitonga mwena wa Karura kuria mwena wa studio na haha ndina mbeu njithi na ni magututariria uria nenda cio kinyaniria cimateithitie gwikuria kimuturire no kuhiriria haha nini mwega ndi mwega no ututariria uria nenda cio kinyaniria citeithitie mbeu njithi hari gwikuria kimuturire ndikwenda kwaririria mbeu njithi no hari nie personally uria indeithĩtie ni no njuge ndi mundu wa digital media tondu ni nyambiririe YouTube channel yakwa na igiuga nirandwara wega biũ tondu most of the times riria ndirathi kuu gwetha stories ya ni njikaga stories ya entertainment na entertainment niri maundu maingi na no nginya ukorwo update andu o muthenya riu ndirathi wira o muthenya nirahe time ya gukorwo ndi more concerned na gorwo ndi more consistent on what I do na maundu ta macio nimo matumaga ngorwo ndi mbeu njithi iria ikaritie ingiuga tondu hena ngi matari no ura hese ni koragwo ya hese ni koragwo ya an idle mind is a devil's workshop. Rewo ngiona thaici ona riria mwanjita thaici nguthiaga gwika story imwe no thaici riria ndi busy muno ni ngukorwo hakiri ciakwa ni ngukorwo cie very igiugati cie very busy niguo ndikuhe time ya guthie kurura na andu angi ngikaga maundu maria matabatie igiuga hau he nenda hari nie ni ndeithĩtie muno ona ta mbeu njithi ona thaici ungiona ta mostly matumiraga indo ta TikTok kama tuma makorwo maki-earn ona ni irareha mbeca njega muno ti njoru mbeca cienyewe ni mbeca njega muno koguo igiuga nyenda at a point ni irareha mbeca nyingi. Thengio muno na no nyende kwira uyu ungi aciari aitu kaingi ni maugaga ati nenda cio kinyaniria nicio cirathukia ciana ciao uge waku hari ndito uyu ni ndigwiciria nicio cirathukia icio no tools iria andu marahuthira gwika uria marenda akarwo arenda gucihuthira kugia mbeca nego cihuthira na ni gukugia mbeca akarwo arenda kwagana ni cikumuteithia koguo ticio ciina thina social media ndiri na thina irateithia mwana gwika uria arenda kwina aria marona wira kuu kwina aria marona arata kuu tariu icindo andu mekaga guku ici walks cia kusupport a certain movement icio andu makethaga andu akumateithia social media mundu akuga kwina mundu urekirwo uru guku tuthie to protest akona andu aingi muno social media na makamuteithia koguo ni ngiraciariti social media irathukia ciana iramateithia gwika uria marenda. Thengio muno utogo muraigwa na ingikuria kiuria kingi kia mwisho nenda cio thina wa nenda cio kinyaniria kana kira tugitaga negative effects cia nenda cio kinyaniria ri niki hari mbeu njithi iria nyonete nene muno ni peer pressure tando riu ni urona indo iria andu othe mareka kwina mundu wahura mbica ena ngari ndio Diani kana Malindi kana eko wewe hau tu wikarite giti-ini ugithoma na mbeu njithi mona indo ici ciothe ni maracienda akona ona ni ri ni njikite wira wakwa ndurauka wega nikita hano na iyo pressure andu ni mekagira muno
na ni itumaga andu makorwo na depression, makorwo na mathina maingi muno. Koguo ni wega andu mamenye atiriri social media yageire kumateithia no ti maisha mothe matige mametumire tu na limits. Thengio muno na toguo wa Karura na Gitonga mwaigua ucio niguo uge wa mbeũ njĩthĩ harĩ nenda cia ũkinyanĩria na nĩngũmũcokeria gũkũ studio. Thengio. Nĩ ngatho muno makiria Muthoni wa Gacathi ni undu wa guturehera uge wa mbeũ njĩthĩ akaunti ya Nairobi. Ndiroe guku kaunti-ini ya Nairobi kwina mbeũ njĩthĩ mangihota kwaria Gikuyu githeru uguo wega. Ni wega muno